twaranirie hau nigetha tukigeria gucoria kihonia tukira matamucie ona kahinda gatutengeretie rogo ri ndrona ni thaa 3 itigarite ndeke 18 asante sana ndona mugeni wakwa ni arikia gukinya kuhana tia reverend utina urubana eraka no muthaka muno yetagwo Nairobi eno Nairobi gwiciria thirikari itule rĩu mwathani akumiteithia nigetha iciria uria ngihota guthondeka ni undu gwiciria Kenya ngai ni akimarathimite magakigĩa na ngari nyingĩ rĩu ona twakao twina super highway nĩguo ũkĩbatara wĩthondekwo na thirikari no ĩrakĩgeria tarĩu gĩkũnyitũkĩirie hana thaa cigana niĩ tarĩu kĩndũ around 6:30 ni nyuma Kasarani 6:30 na tuoka uguo tunyitanĩte mathaa merĩ nginya haha State House yari ona jamu ndika ni tumenyerie twina rangi wa mbeca rutire tuhoraga gatene binashara gĩgũkora bara no ũrĩrĩra neguo binashara koja ndora mukawira Nairobi onde mĩiguagira thara maingĩraga wĩra thaa 2 tondũ menye igari nĩ gũkorwo kũnyitũkĩtwo biũ kabisa kuhana atĩa utina kauru kanitha nĩ mwega na nĩ tũrathi wega ira mwatinda kũ ira twatinda kũrĩa Kamwangi nĩkuo tũrarĩ na service oka tũgĩkoragwo na tukĩrĩ andũ makĩrathimĩtwo mũno irahetwo maũndũ ndĩrakĩaragĩria andũ othe ndigũkiuga nĩ athuri kana mbeũ njĩthĩ ndĩraragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo create your own wealth tondũ maũndũ macio nĩ mekwenda gũgĩtwarana na ũhoro tũkĩaragia na ndũranjĩrĩte kanitha nĩ anyinĩ mwĩhinga nĩgetha mũhoere bũrũri ndũranjĩrĩte ona gũtuĩka ndĩ icio ndĩcimenyete na njĩra ingĩ ũguo nĩ twĩkaga na gwĩciria ona to ithuiki ndĩreciria ĩyo nĩ jukumu ya kanitha wothe bũrũri-inĩ na koguo andũ aingĩ kana makanitha maingĩ nyonaga twambagĩrĩria mahoya rĩngĩ Januari kwĩna andũ mathiaga rĩngĩ mweri wa kerĩ gũthiĩ ũguo nginya rĩngĩ hau mweri-inĩ wa gatatũ nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ kũbatara mũthingi mwega na mũthingi mũnene wa mahoya tũngĩaga kũhoya riu nĩte kũngĩkorwo gũikarĩte rĩu mũhoyaga rĩ narĩ kana o mwaka ihinda rĩrĩa nyĩrĩa kũhinga rĩkorwo rĩrĩ tũtanaingĩra direct ya mũthenya wa mũthĩ twambaga kuoya thikũ cia February thikũ 21 o tukahoya kuma mweri 1 tukarĩkia mweri 21 rĩu na tigũkiuga atĩ tũkinyagia mahoya hau nĩ gũkĩrĩ mahinda mangĩ tũkĩoyaga rĩngĩ thutha wa mweri rĩngĩ twakĩoya thikũ cigana ũna tondũ thayũ wa bũrũri nĩguo thayũ witũ koguo tũtingĩhota kweherania bũrũri na kanitha koguo nĩ tũrũgamaga naguo tatũrĩkanie kanitha yaku nĩgetha tũingĩre nderetinĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ariganĩirwo kanitha ũrĩa ndungataga wĩtagwo Christian Life Family Fellowship kana CLFF kũrĩa gwĩtagwo Kamwangi kũu nĩkuo niĩ ngoragwo no kanitha ndũkĩrĩ ũmwe makanitha tũkĩna maingĩ no ndagĩcĩtio harĩa niĩ ngĩkoretwo na region ĩrĩa ndũgamĩrĩire thengi mũno tũroka kwanjĩrĩria nderetio mũthenya wa mũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ kũramata mũciĩ na tũkĩramataga mũciĩ witũ mũthenya wa mũthĩ tũrarora nĩ atĩa tũngĩka kana tũrĩ arũme nĩ atĩa magĩka nĩgetha manyitĩrĩre mĩciĩ yao na kũnyitĩrĩra mĩciĩ nĩ ũndũ wĩna bata mũno na nĩ ũndũ ũngĩũka na ũndũ ũcio agĩũka mũndũ kana mũndũ gwake mũciĩ mũthuri nĩ atĩa angĩka mũthenya ũcio kana hĩndĩ ĩyo nĩgetha atigĩrĩre atĩ gwake nĩ kwerũnga kana gwake nĩ kwarũgama wega mũthuri ena itemi rĩnene mũno rĩa gũtigĩrĩra gwake nĩ gwaikara wega wagĩrĩire gwĩka atĩ kiumia gĩthiru nĩ twaririe tũkĩmenya mũthuri agĩrĩire kũmenya gwĩka ũna no nĩ gũtiga tũgũtirĩ handĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmenya atĩ mũciĩ wagĩrĩire kũhandwo no hĩndĩ ĩyo nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mũtumia nĩ tũrĩ itanya rĩa mũtumia kana mũtumia agĩrĩire gwĩka atĩ nĩgetha kĩhiko kĩao kĩrũngare no mũthuri arĩ ona itemi rĩnene mũno akoretwo akĩruta na twaririe tũkĩhutia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngwĩciria no tũririkanie harĩa twakinyirie hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria twoigaga nĩgetha gũtuĩke wendo nĩ ũgũcoka thĩinĩ wa mũciĩ twambĩte tũkiuga kosi yarĩ kĩ tondũ nĩ kuonania nĩ kwarĩ na wendo no wendo ũcio ũgĩcoka ũgĩthira na koguo hĩndĩ ĩngĩ twambĩte kwaria the cause maũndũ marĩa matũmaga rĩngĩ wendo thame rĩngĩ mũthuri akaigua rĩngĩ ndarĩ na wendo wa mũtumia wake na tũkiuga tũkwamba kũhutia ũhoro wa mũtumia hanini tũgĩkĩhutĩrĩria hanini no mũthĩ nĩ ngwenda gũcokereria rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ twaririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo forgiveness ũhoro wa kuohanĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo 100% gũtirĩ mũndũ perfect ona hanini koguo mũndũ rĩngĩ nĩ agwaga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ niĩ no ngũhĩtĩria nawe na no ũhĩtĩrie no ũhoro ũcio ũbataraga andũ magaikara thĩ as a family makarĩrĩria makahota gũcoka mathĩna macio nĩgetha makahota gũkĩra na magathĩ na mbere njuge atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩtio wega mũno na I think thĩinĩ ibuku rĩa Galatians 6 mũhari wa 7 maandĩko mekuga kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo agethaga na koguo ndenda kuga atĩrĩ mũndũrũme ena jukumu ndũngĩgĩtinda hau atĩ no wakĩhĩtĩirio kana ndũngĩgĩtũrwo harĩa atĩ tondũ no wahĩtĩirio rĩu ndũngĩtagwa
gukira hindi ingi njuge taru ingenda kugetha kindu kuma kuri we ndigegetha kindu itahandite kuma kuri we koguo no nginya nyambe hande then njoke njetere nigetha ndigetha koguo mundurume na njira ciothe ri no obati ni kuhanda kindu gitagwo wendo au hande thiini wa mutumia wake in fact ona handari kiria ekurip thiini no wohoro ucio kana kiria kugetha ri ndungi handa undu mwega nake mundu uyu ungi arakuriha na kindu gitagwo uru baithe ona mandiko ni makiugite wega nduri hago na ki na no ona nginya mugiko no akiugite uguo koguo ndu wa mbere ri agikonu na mucini utirukite ri na gutina wendo uria ubatarite gukorwo kionekana ri wetiga gu complain ugate guko gwakwa ndio na gugithie wega as a man aba uhande mbeu iyo ya wendo riga ngwire bona githiji na go gwari horo cio bibirikari Jesu ni gutwenda twendire na ndatwendire ni tondu ni twahandite wendo kuri we no niwe wambire kuhanda wendo mbere thiini witu nayo ni Johana 3:16 ati ni undu uria Ngai endire kirindi gia guku thi ti kirindi kiambire kwenda Ngai ni Ngai wambire kwenda kirindi arutire muri wake wa mumo akimunengerana na koguo ri kire mwathani ekire nigetha hata guto win atuhotire na kindu gitagwo wendo na koguo a man nigetha hata kuwini family yake hata kuwini family yake back hata kuwini ciana ciake back arabatara kwamba kumahe kindu gitagwo love amahe wendo despite ya gukorwo ati kwi maundu matakinyaniirie ambe amahote na kindu gitagwo wendo riu Njoroge wa Githinji muthenya wo muthi ingituika no maundu mega gwikaga ri na we still dukorogwo kio na maundu ma ndira gwika ri ona twatura ri he maundu marikira magacirithia ngoro yaku na tondu renda gwika mutungatiri maundu maya ri ririkana mundu ucio arugamaga nawe ririkana handu hana ni arugamire nae maundu macio makanje gukwarithia we mwene na tondu mutumia nake ni human being ungimwika maundu mega ri uhoro ucio wanjagia guthiururuka thiini-ini wake na koguo by the end of the day no muhaka nake arihota kurutura undu ucio withini-ini wake wendo ucio ri tondu niwe uhandite ri no nginya arihota kurutura thiini-ini wake aucokie back to you koguo mundurume ena jukumu ya kwenda mutumia wake kana family yake despite ya maundu maria mothe mangiko magikika thiini-ini wa family yake kuratika atumia gen mana kurato makinegana ati athuri ona mutumia ageria kumwenda ati athuri matiendekaga atana mutumia ageria gukuonia wendo atia ona ageria gugwika atia yudhire muthuri ndarakena niyo mararituhia ngoro ciao atana tarenge muthuri nenda gutwara muthuri wake out muthuri ndarenda mutumia nenda mundu mwe guthi ku dance nake ono ria ndiguthia ku dance utuku muthuri ndarenda ni ngwenda kuga no ngoro itekumenya muno uria mutumia angikwa kenda muthuri na muthuri ndarendeka kana uria muthuri angikwa kenda mutumia na ndarendeka to ndenda kuga atiri na njira nguhi hindi ria riothe weka mundu undu mwega ri actually ungiamba honie mundu na wendo kira githina ni mbona Njoroge wa Githinji ni mundu angenda kurip kana mundu angenda kugetha no we mwene ndambite kuhanda mbewe iyo na mandiko mekuga atiri uria ungienda gwikwo ni mundu ri we mwikage guo koguo number 1 njugi atiriri we ni kirenda kuna kuma kuri mundu uria muthuri ni kirenda kuna kuma kuri mutumia no nginya wambe uhande undu ucio thiini-ini wake mutumia ni kirenda kuma kwa urenda kuna kuma kuri muthuri no muhaka undu ucio urenda kuna thiini-ini wake ri we mwene no nginya wambe uwikire thiini-ini wake nigetha nake hota kuruta aucokie na kuri we koguo ndigwiciria mutumia no ende muthuri na muthuri ndarahota kwendeka na ndikuna muthuri angikoo ni enda mutumia no mutumia ucio ndarendeka ni kunani he maundu umwe wao ambite kufil chabe gwirugo bwana Njoroge wa Githinji na ni ngwenda tunyitane hamwe na ni njui ni uguthikiriria Jakubu ri na wakirikaniro mutumia uri endete muno etagwo Lecho niwe Rakeli agikuyu endete muthitu gwitwo Lecho na imagine mundu uyu amuthogorithia miaka 7 dawari akirehero ria no hindi arutire wira ucio wa miaka 7 ri ndarehirwo muiritu ucio muthenya kuringana na mira cia kimatuko macio ri arehirwo muiritu utuku koguo ekibwine giake akireherwo ndikio kana gwake na tawa kana gutia kiri tondu bibiri kare yugaga atiriri gwake rucini niguo mundu gutwo Jakubu acokire kuria rais ni mundu ndararehirwo tiwe arehirwo muiritu ungi witagwo ria na koguo ri ni undu wendo wake wari hostile kwirecho ndamaithire tondu acokire kuria aciari ake mereriu ri ni mutumia ndirendete ni mundu gwitwo Lecho na rumara negeira Keri ule itarathurite agikiro uyu ri no nginya ikare nake tondu ndu wa mbere mukurikie kuona nake kimwiriri riu ucio ni mutumia
na koguo na kurigana na mutugo witu mwiritu wa munini ndangihika uria mukuru mwiritu wa munini ndangihika mbere ya uria mukuru na koguo Lea niwe wari mukuru nikio giatumira mahure mundu gutwo Jakubu Githweri aikiro no kwenda Recho aikiuga akiro another 7 years koguo ndenda kuga ati na njira nguhi Recho athogorirwo miaka 14 ni tondu ngore ya Jakubu ni endete Rakeli kana Recho no riri mathiko makiuga atiriri ngoro ya mundu gwitwo Jakubu ni athoire mutumia uyu witagwo Lea tondu kuma okiambiriria ri no na ngoro yake ndiamwendete no undu umwe ngwenda gukuwithie ni atiriri nake mundu gwitwo Lea maundu ekaga makowini ngoro ya Jakubu thowe ni amenyaga muthuri ndamwendete tondu kuma okiambiriria Lea tuwe wari choice ya mundu gwitwo Jakubu na koguo ri he maundu nake ekire mana mangituma ahote kuwini ngoro ya mundu gwitwo Jakubu amuwini we mwene nigetha arorekana nake ni ekwendeka tondu one ni marike kunyitana na ni mahikania na kurigana na mutugo wao ri mundu gwitwo Jakubu ndangihotire guteu mutumia gwitwo Lea so ndira kuga atiriri both side kwi mutumia na kwi mundu murumeri ungiona hena utingiaru wa muthemba ri wewe na jukumu yaku ina maundu arabatara gwika makowini mundu ucio back no ndungikara thi wewe terere mundu ucio eke handu hari yake nigetha we agakuhe wendo no we wikarite thi na ndureka wakunania atiriri ona ni hena wira ndiraruta wakuhota kubashirira kana wakuhota kuini ngoro no back ni mathina mariko arume maragerera makiriria kuriokia wendo kihiko-ini mathina maingi gwiciria maria arume maragerera ri one thira turatura Bwana Njoroge ni titikite maundu maingi kwina mathina ma mithemba itiganite na njuge makiria muno kira kiratuma wone ringi micii kigwa muno ri ni tondu wa kindu gitagwo ringi finances kibeca ni undu muturire wa iguru na rikoguo angikorwo ringi mahuthiro me iguru na income yanyu still nayo ethi ni ukona na mwaja kuhingicana na mostly atumia ni magia na thina tondu atumia ni moi kororana mutumia gikia maitho mucio wangania ono we wikarite na gwake still onena kwa gwithiri riu fujo ya merutaga akaje kumicoke kwa mundu guto mundu rume na nigukwira undu bibirikari mwiritu ugwitwo Recho o warike kuhikio ni Jakubu kireka ndukiga ati ni aturia miaka mingi muno takuge na mwana so many years tutiwe gitumi neki no mande kumekuga atiriri nda yake ni yari hinge koguo ndagia na ciana by the end of the day ana muiriwe uyu tari mwende muno ni Jakubu we no ogiaga ciana ti mwende no ni agiaga ni agiaga na ciana riu koguo Recho ri ni iguaga mutumia ungi ni threat ni igua ari ni threat tondu riu ri muthuri utekumuciaria ciana ri hena kaundu karona ni gatirathi wega biu na koguo ri mundu gwitura keri mandiko mekuga egire Jakubu ohe ndakora uhe ciana tondu ungiako he ciana ingikota mutumia mukuo Jakubu ikimuria riu ri ni timie henaga ciana na timie Ngai uria wahingire ki wahingire nda yaku so ndenda kuga na njira nguhi atumia kwi maundu maroranagia no handu ha mundu gwikara thi Arizona ri mokaga na kindu gitagwo fujo mokaga na kindu gitagwo ngui na kungiko kwina mathina thini wa muciri andu methaa magaikara thi tara muthenya ire ndakwira atiriri ndiragia horo wa kindu gitagwo create your own wealth andu ingi makoretwo magitangika ate gutire mawira especially mbeu njiri ona thuri ona nginya atumia no rakuria mundu ucio egwake muci wamuria atiri ta njira atiriri we ni atia wikaga unginyonia wakuhota kuhurana na mathina ma manini makogo ku muci aikoe wira waku we wi housewife ndu wikaga wetagira muthuri magare oke hwaini arehe kiria athukumire ri we mite miri kuwi nario in that family ya kurogamia muci ya ukirogamia muci ni mani uragi complain rigi income ya nyini nini ni ura complain rigi muthuri waku ndarahota mahuthiro ma kenyumba no we tu nini ati ureka wakuhota kumunyita na kumuteithiriria tondu ari we kidangika atia ndangihota ngakiuga atiri na njira nguhi kira gitumaga wone atumia ringi makirehe mithi na makirehe fujo ni undu arenda kuya muthuri wake amuhane na muthuri wa mundu ucio gifurani kana muthuri wa neighbor akimuria atiriri we uremagwo ni kindu uria ni ahotaga ni bwana githiji maundu maria wikaga ri ndingikonde 100% ni no ne gukinyaniria maundu maria wikaga tondu we wiwe na ni ndini koguo atumia kire gitumaga wone maita maingi makihuthika guthagia micii na riu magatuma nginya ngoro ya muthuri ithi na bekirogo na hinya one ungiako appreciate muthuri ni undu uria munini arahota gwika ri ni kuraga ukorwo ukiraga kindu gitagwo ego yake na ndirakuria hindi ingi bwana githiji muthuri kuma kiambiriria umenye Ngai amumba mugambo wa mbere kana kiria ambire kuona mbere ndambire kuona mutumia tondu hatia kina mutumia kiria ambire kuona mbere ri ni Ngai tondu cio nwe mambite gukoma giturani nake na nyamu cia githaka
mutumia acoka guka baadaye na kirigano kiwa ne gukirutwa kuma baru-ini ciake so na njira gwendera kuga atiriri ungienda kuwini muthuri na ruare wa mbere ni kwamba kumu appreciate we wambe o appreciate ati he maundu ahotaga gwika ono kwenda kinyaniri ikiro iria we ungikorwo ukibatara ri abokene no cokie ngatho ni undu wa undu munini uria ahotaga gwika ni amu hindi ya weko ni kwambararia wambararia ngoro yake na koguo ono undu ucio ungi wonaga tata angihota gwika ni undu wa haria wa muya na iguru ri actually tarau ni ngenaga ngihe ni muhano nani to ndikienda mutumia na ciana anake akwa ni agima no undu uria munini hotaga kumekira ri ni nyonaga ni mahotaga ku appreciate na makaja dadire tu wewe no hota guthikuna na muno ni tu no hota gwikona ni undu wa gitumi kiuri ono kodie na idea ono kodie na reciria ni undu ni manyambararia no guo ni gwa thuri mahana bwana Njoroge koguo ri ni gwirutaniria hota gwika undu ucio ungi number 2 ngithikurikia na watumia na uiguire horo ha mitambo-ini mutumia ona uriku ona gikoe muthakate ona gikorwa hana ate ndari kindu kingi avataraga tu we uhana tari kumwandu uhana to kumugoca ewe itetu gwa cugire ciaragio ewe guonaga ewe we mwega maundu macio etareke ngwire mutumia ona muthomu ne muthaka no make muno bwana Njoroge ucoke ukore mundu ria maikarania nake ti mundu wa level yake ti mundu wa githomo giake o no athi you know hindi andu marari horo wa makangari mahanaga tare kurwa andu acio ikumanyihia no ukore nginya mundu ucio nginya we university mundu wa watu kanwe muthuri wake ri ni ucio na maikarani nake tondu he kindu ararora wenda maundu macio mothe nyumuroraga aroraga mundu ucio uramwandu mundu ucio uramwambararia mundu ucio uramuinira Ukoragia ngania maikaranagia atia we batikaganireirwo tukira na maitho maitu tareke gucokia haria mugunda-ini wa Edeni Adamu hindi ria akomire toro munene ri nigetha Ngai arute rubaru ri athondeke mutumia ri mandiko meku ate Adamu okira akiona a beautiful woman mundu wa mbere kwamba kwandu kana kugoca mutumia ni Adamu akiuga uyu ni nyama cia nyama ciakwa mahindi makwa akenje kumwandu na koguo kiundu kiu ri nigikorwo githini na watumia na koguo mutumia waku ungimwandu eyo mwandu we mwenyewe no mwanage we ni mundu wa bata umuhe value ni mundu mwega actually onake ginya area zige ciothe akoretwo ringi akegwa na akiremwo ni undu uria wa muya na iguru actually no egukira na ne gutuika kindu kia we ungibatara na njuge atiria maita maingi ni ithuĩ arume tukorwo na jukumu ya gutua atumia aitu kira twendaga Thank you muno mudogo to Janet gatehia rakwira atiriri woi ira mutarani icio mani kuri athuri matendekaga ona ungimuthambia magoro na njire ciaku cia mutwe woi andu matangiendeka ati ona gari kumwika atia ndirigire atiri muthenya ungi okorwo kwiri andu ahuthu guikara nao in fact ni athuri tondu kubataraga tu just we ikare nake wambe muthome no menye ni atia endaga abogerera inio ya maundu macio endaga ona wagerera yori maya mangi mothe wewe endaga kuna ena muri na ndari age na muri ona wagerera ini yake no akage ndakuhire ngerekano na mundu gwitwo Samson in fact anyitiru ni mwiritu etagwo Delaila na hibe tari twako twari haha mundu gwitwo Njoroge ni arekite kumbura hitho ciake ciothe akaiga nginya kuria hoti wake wothe umaga I mean he maundu maria mundu gwitwo Delaila ageririe mundu gwitwo Samson ona mundu jamba ya Ngai ne mundu wapiririe rurire wa Israeli akinya moko-ini ma Delaila ndahotire kwirica oko kwina andu ahuthu guikara nao na kumatoria na kumagata in fact ni arume ndanyita haya tacokeria Catherine wa Cogi Catherine wa Cogi raiga atiriri Njoroge na ni muthuri wakwa ahikire na miaka 24 na akimena biu na ndari hindi aria nyenda nginya tugitigana ndina miaka iri kuma twatigana ndina miaka iri kuma twatigana gitagwo ciru kuma kahatia no nyende kuga atiri bwana wa Njoroge agetheji kiuria kiu kia madam no kia gucokeka wega tondu tutambite kumenya the cause gitumi kiria giatumire tondu mundu angikumena uguo mundu gwitwo Njoroge no nginya hakoheana handu hi murutanitie ningiri njuge atiri na njira nguhi kuri andu makoma mari thitu muno bwana Njoroge understanding ya ugakorwo ringi kirithe kundu kuraihu ati anyita kaundu ri gukarekia guo ni gukorwo gwithina munene muno wamweka kaundu gucoka kurikia kaundu gaci kau nigetha muhote guthina mbere na muturire ri akorwo ni andu aria manyitaga you know kwina andu twitaga cururana
mundu ucio ciana iria ingĩ gĩthoma rĩ no acenio kĩrathi gĩake special tondu munyitĩre wake wa maundu rĩ ndukohana wa ciana iria ingĩ so nĩ wega twambe tu understand atĩrĩrĩ hihi ka muthuri ũyũ rĩ ethini wa category ĩrĩkũ nĩ andũ arĩa hihi mekururagia mundu angĩkara nĩ ũndũ nĩ andũ arĩa makuaga maundu na ũritũ ngoro-inĩ atĩ angĩkarekia ũndũ ũcio ekũbatara mũtinde mũkĩmũthaitha mũtinde mũkĩmwarĩria mũtinde mũkĩmuonithia atĩ ũyũ nĩ mũtũrĩre no ũyũ nĩ mũndũ ti mũraika na no akũhĩtĩrie na gũtirĩ mũndũ tangĩhĩtia koguo no wega kwamba kũmenya atĩrĩrĩ no ũyũ munyitĩre wake wa maundu ri ukoragwo hana atia tondu kwina mundu ungiarire ta bwana Githĩnji in fact uno tarĩkĩtie ri ni anyitire ũrĩa kwendaga kuga na kwĩra atĩ rĩu eke twehere hau rĩu nĩ tũthiĩ na mbere to nĩ anyita o rĩmwe no kwĩ mundu mũngĩbatara gũkorwo mwe nake andũ acio hena andũ njuga makiuga atĩrĩrĩ na ng'ani nĩ atigĩtie nĩ ndeyũragia nĩkĩ gĩkĩ andũ maragia atĩ nĩ atigĩtie wakiuria mundu atigĩtie kĩ ndaiguire madamu mwanjĩra atĩrĩrĩ ũcio nĩ atigĩtie mũrigo wa thate ngĩrigũci ngemurigo nĩ kuga atia akenjera ucio atigetie mũrigo wa ngocia ciringi 20 nigetha atumbuke koguo kuri andu tia kinyanĩru wega biũ koguo uhoro wa munyitĩre wa maundu ri nĩ akubatara gũthutherwo na njĩra nene mũno angĩgakinya atĩ nĩ aerewa ũrĩa wothe abatie nĩ gwĩka na andũ acio tũbatie nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kũmakirĩrĩria na tũthiĩ na mbere tũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo tugi wa Ngai wa kũmagarũra tondũ nĩ andũ na methini wa society ĩrĩa tũgethini wayo kama mwe tũrarĩrĩria ũhoro wa mũthuri na tũmĩria mũthuri na tuga kũrĩ athuri atĩ matendekanaga atĩ ona wamwĩka atĩ ndarĩ ndũ angĩka no natuga tũgĩcokeria mũtungatĩri atĩ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ waku wega ndũngĩaga ciũria igĩrĩ cia mũciĩ of course mũtungatĩri kwerwo atĩa uti na urubana kama wa kwĩragwo atĩ nĩ atigĩtie itherũka rĩmwe ndanaigua mũndũ anjĩria atĩ onaga ndaumĩrana na haha atĩ ona ndacomoka rĩmwe anyway thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera rĩu mũtungatĩri hena ũndũ woiga atĩ ũmenye kĩrĩa mũndũ waku endaga nĩguo no nĩ kũrĩ mũndũ ũtendete ũndũ ũmwe na nĩ kũrĩ mũndũ ũtindaga agĩcenjia kĩrĩa ndamande tigio kenda Tuesday gwikinya Friday ni agarurukire rĩu mũndũ tocio nake rĩ ũngĩkarania nake atĩa mũndũ utamenyekanaga nĩ kĩendete atindaga akĩgarũrũka agĩcenjia wamũrugĩra ngima akuga ngoda gĩtheri arugĩrwo gĩtheri akuga kagũkũ tũkarĩa mũcere rĩ nĩ kwa andũ mahana ũguo nĩkĩndaiga atĩrĩ bwana Kamau no wega kwamba ku understand mũndũ no wa mũthemba ũrĩkũ na ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie Ngai ndangĩkũnengera mũndũ mũtekũhotana actually Ngai ndangĩkũne mũndũ mũtekũhotana Ngai ndangĩkũnengera na ndĩreciria maita maingĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya bwana Kamau rĩ andũ nĩ makoretwo magĩteng'era thĩinĩ wa ihiko na njĩra nene mũno gũteng'era narua o mũndũ agathiĩ akehe na arenda Ngai amũhe ũtambĩte rĩrĩ ũtambĩte gwĩka ũthuthuria na ũtambĩte nginya kũhoya Ngai nĩgetha agũteithie rĩu tene ndaigua bwana Kamau mũndũ gwĩtwo bwana Kamau tene ndaiguaga atĩ mwanake angĩerirĩirie mũirĩtu ndambaga gũthiĩ amba akorĩ na aciari ake nigetha aciarire mamwire na mũirĩtu wa bare ya ng'ania ahana atari ona athuri nĩ meraga nginya anake ao kũrĩa thingira makĩmera rĩu rĩ na kwa ng'ania rĩ kũndũ kũu nĩ nyonaga ciana ciaku ciĩ mĩtugo ndarakwĩra direct no arakwĩra atĩrĩrĩ kũu no ngĩgĩa na mũndũ ũcio no wa bata no anake rĩu maroka magacemania gũkũ Nairobi within no time ukona mwanake no ya mũirĩtu na nĩ maje gũikarania mũirĩtu ndoi mwanake ndoi mũirĩtu rĩu mathĩna magacoka gũkarĩta baadaye rĩngĩ andũ amage na kana ka mbere rĩu mũndũ akoka na the true character ciake rĩu mũirĩtu akĩigua nĩ ndingĩhota kũbumiria tondũ niĩ ndiamenyete ũndũ ũrĩkũ na ndanaigua andũ makiuga ũguo niĩ nyitigo ndoĩ niĩ ndĩciragia mũndũ no mũthemba ũyũ no kona andũ acio nĩ maseparate no ngũria kĩũria kĩngĩ njiguaga ona kũngĩ ũngĩrora nĩ ũkuona tarĩ guo andũ maikarania mũno rĩ nĩ mathia makahanana ukona nginya thura ciao rĩ ta cianjĩru kũhanana ndiũ nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũthuri wanjĩrire ũguo wĩtagwo bwana mũhoro wa harĩa mima anjĩria atĩ ona ũngĩrora mũtumia wakwa Kamau rĩ githĩ ndona nĩ tũthiĩte kũhanana na nĩ mawarora rĩ ukona andũ acio nĩ mahananire na ũguo nĩguo kũrĩ o ũrĩa ngwĩciria andũ maraikarania rĩ rĩu ndigũkĩhota gũkĩaria mũno mĩtambo-inĩ rĩ baida o ũrĩa andũ maraikarania andũ acio mangĩkorwo nĩ maiguanĩte rĩ actually nĩguo nĩ mathiaga makĩrĩanaga o enyewe ũkona rĩu mũtumia waku nĩ agĩa na maũthĩ maku mwene wena eno wagaya maũthĩ ma mũtumia na no gũtoo nĩ gũkena ona hĩndĩ atokĩga na ciana rĩ nĩ ũkona kwĩna kana kahana baba wao na kana kahana mamu wao you know ũguo maũndũ macio nĩ makĩhapenaga na rĩu mau makĩrĩ maũndũ ma Ngai we mwene tondũ ona gwakwa nĩ nyonaga rĩu nĩ kwahanire rangi ũyũ
marauga ate Njoroge nirageithie muno ni mundu gicokara nja wari muru ndagira mwaturanite muno na ni wa mukire my brother worire ko uregaine tene ende mwe muno Karanja. Haya mundu gwitwo Francis Juara igati mutarani muriega thiko ici athuri matiraruta majukumu mao uria kwagirire ungiaga gucharge mwena umwe no kuinama maundu matiyagagirira na aratira ture kundu kwitagwo Komuthai koguo athuri ni marahurwo muno na mukigani ona itengiria nyi mutirata kurihingia wega gwiciria bwana Njoroge wagetheji na Kamaure ni no nyenda kwarihana na andu mathikiririe in fact ntukoto tuika micemani menene muno tukagire gwita athuri tugacoka ningi tugaseparate athuri na atumia nigetha o andu maririo kuringana na riri na levels ciao na koro andu no metekere bwana Kamau ria maigwo ne kwagia na micemani yo twetane ya athuri magoka makeyumiria tondu riu matuko matane ngigwa ne gwakire thingira nigwa nake magicokagio thingira cia muthenya wa mutheru ni nyumba-ini ya Ngai koguo hitha twage na micemani ni metikire guka ni undu andu aingi mareka maundu tondu matiui no koguo magioka maheo kindu gitagwo knowledge actually mathina maratuna ona bururi-ini matingicoka kuonekana hindi ingi tondu atumia ni tawo mathia kwelimisho riu agakigena ugi no muthuri ona gwetano athuri maturaga ever busy mationekaga gwetano masemina matikioneka gwetano nira ko matikioneka so koguo riu maiko ni marigirirwo ni maundu maingi muno makoni muturire na riu mici gakiritoha kana magakiritoha uhoro wa mici no tukuga ati athuri othe ni oru yothe wega kumakuithia murigo tondu ni kuri muthuri mwega uratwirorera na gwake akoragwo perfect na hihi ni John agekene hari yari na mama wake no geni wako akoragwo perfect thengio muno kama andu sauti ni yacoka kundu kuingi na andu ni makenete muno karibuni tena ni hindi okuma na gathina ka mitambo Saudi kana sauti ni yagithondekwo na riu ni uragitwamukira na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni migambo thauti sound ciothe nĩ ciacoka asante sana kama nĩ kũndirikania nĩ mũgambo na ngagĩkena mũno nĩ ndũ arĩa watindania na ithuĩ kũmeria twanjĩrĩria thinacara nginya rĩu twareka gũtiriha tabarĩno ya Inooro Rũciinĩ twathondeka ũhoro wa mũciĩ mwena wa mũthuri kiumia gĩũkĩte tũkwanjia kũrora itemi rĩa mũtumia harĩ kwagĩrithia mĩciĩ itũ o tũkĩgeragia gũthondeka mũciĩ tondũ mũciĩ ũcio kana nĩguo kĩhumo gitũ gĩothe thengio mũno pastor nĩ ũndũ wa gũka thengio mũno gwĩta rĩngĩ nĩgetha ũgĩtũmenyithie maũndũ macio megiĩ mũciĩ thank you kama ũndũ gĩtirihe thengio mũno niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na mbere na kwĩrorera Inooro TV kuna maundu maingi muno guku mari thiini wa tabarira citu megũgũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku tindania na ithuĩ